ona Ruto ri eto mucemanio-ini uriku ukiri wa mahoya na turahoya Ngai murathi kuhoya uria kumunyo giteniki murathi kuhoya uria kurumwo niki murathi kuhoya guthondeka formation ingi niki kiu ni kigongona kingi girathondekwo kigongona kina ungumania no anyita totonyeke tondu yake ni maina ni akirwo ni gutwara athike ateti central yare magiririo matigakinye ndirenda gukwira mundu uria muteti ona umwe ukugeria engiritekanie na maina ati ni agutwaro aratwaro central Dakar central this time unity of purpose will be there utire mundu ukurugama gatagataine kamugiko na mugiko uri onge kamumiru na Mwembu megukorwo mahiana atia na riu mundu uri uguthi kurugama against ni akahinywo no kahinywo na njira itari njega njira ya matharau Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV oro hamwe na Thingira wa Ndura TV. Yes. Hey, it's been a minute. Yes. Gakonyita ogeni na ngauga ni ngatho cia mwanya ni uthigana mbere na gutirorera we ukoragwo subscribe ni tugaga ni thengio ni njitagwo Mumbi wa Shira na muthenya umuthi ngiri na post o ringi ni ahingitie kiriko giake ya kuheaga content maita mere o wiki na ni njini tuguthie na mbere na program iria aratwirire kana atia. Yes. Hi. Thank you. How are you? It's good. Kuhiana atia? Gutiri na oru. Uri oku? Ndiri oku. No murahura inegene na kuja. No turahura. Urathi atia? Twambite turathima. Ndiagonire nyeri utongerete muno. Niki girathia na mbere. Ni mahoya ma bururi. Mahoya maguthura nago. Ndire gwacokire gukihana atia. He kindu kimwe ndirenda agikuyu aitu mambe mamenye. The scenario area yari kukanire koreto kuto ina inegene ringi muno mara Ruto athie mara thirikari akasongo whatever maundu macio marario he kindu kimwe ndirenda riu twike ni tunegenire muno riu tukire tumathe Ngai. Wow. Tutigire riu twambe turie Ngai kiuria tuguthomaga umuthi kanitha-ini witu horo wa Jehoshaphat. Ria Jehoshaphat erirwo ni Amoabi ni maroka Ayunani ni maroka na andu akuma mwena wa ruguru wa Syria ni maroka kumahura na akiro mbuto ciao nene na cina hinya muno kire gekikire ati Jehoshaphat ta muthamaki acokiria andu na kanitha-ini amacokia kanitha-ini ri akimera mehinge thiku ithatu nigetha maigue Ngai arenda kuuga atia. Wa mbere tumbe tuhere mehia maitu Ngai ni atwirire na gitwirira muthamaki agitwirania gutwamurira muthamaki na ithu tukimukararia ta Gikuyu tukimukararia ta hunjia Ngai tukimwira aca ithu turenda Ruto na ndugatuiguithie story ingi riu na nima ni twamutindikire nginya tukimwira ndugatuhe story ingi nake tondu Ngai ni muigua ri ndatuheire story ingi agitunengera Ruto riu Ruto ri uria tuonete ni atugaruruka ni acenjia ni anja gumuhinya riu ri no muhingo ngumwanegenaga mukimwiraga uyu niwe ati imaobi si ucha tugicoka tukinaka ngete tugokira tene tugathure Ruto na ndona wikirite nguo hano uguo othie muno unaigua ni tuokerire tene tutiendaga kuiguithio we never sought the opinion of God tondu kiambere kire tungiekire ni Ruto nioka Raila nioka hari ungi wari ho mu pastor nioka na ari angi ni moka hari wa fangi ni tungioririe Ngai opinion yaku ni iriku but we never allowed God's opinion on our decision. We commanded God. Ni twamekire a lot of noise na still Ruto aigira into power no turameki negene we are still making a lot of noise the reasons we cannot understand to tiramenya bitwemekire mistake bitwaje kunegena ati utu ura twacagurire ungiria rais no ameki mistake ri nduthiaga na mbere na kunegena ucokaga maruini ukoria Ngai ni ndahetirie na ni ndahera mehia makwa riu takenyite guoko unyonie ni kutororete
twanyita waria rais mistake yaku ri nduguthi na mbere ukoina inegene ringi Maina Njenga Gachagua Waruinge Mobi TV all over twanyita gukira Ruto ni arihite Maina nake mundu gwitwo Gachagua ni ekite ate maundu maya mothe ri ukaigwa mukurari ngorino ni ciengata mundu gwigutote kiharo kundi kiharo ihura kuria kungi ni mathie ni manyitana ni mbeca irutetwo ni kirutitwo riu ni inegene riuru muno ritari na bata na ritari na mwerekera riu kira kiagiriru ni riu ti Maina Njenga ti Gachagua ti Waruinge ti andu aria angi ni kwamba ithuothe tucoke maruini turie Ngai ni twakuhitiirie twambe tuhere. Number 2 tucoke kuri Ngai tumurie atiri wendaga atia riu nigetha rewind. Jehoshaphat riria acokire kanitha-ini ri mathire makihoya thikũ 3 marikia kuhoya thikũ 3 ri Jehoshaphat akenja gutariria Ngai na kwira Ngai agitwara mateta make mbere ya Ngai akiririkania Ngai irekaniro ciothe akiririkania Ngai ati Ngai we niwe watwirire itura riri we niwe waturehire guku andu aya marenda gutuhura ri we niwe wagiririe maithe maitu mamorage we baba ari niwe wekire we niwe murata wa Abrahamu murata waku ri ni mwarikire kora ni mwarikanire mukirana atiriri bururi uyu ni wa munengera riu baba ari tondu ni wekire uguo na ni watuhingirie ri ko tangigituiguira tha ndukareke tuhurwo ni thu ici marikia mahoya macio na mateta macio ri he kindu giekikire mundu gwetwo Jahazariel munabii wa Ngai agitumwo ni Ngai kuri Jehoshaphat na ciana cia Israeli makiro inyuĩ mwĩharĩriei Ngai nĩ igwa mateta manyu Ngai nĩ igwa kiriro kianyu na kumania na ndagĩka ĩno mũtigũthiĩ mbara-inĩ mbara yothe Ngai nĩ amĩoya nĩ ngũmũrũĩrĩra nigetha Ngai aintervene ri tondu tukiria hoi Ngai ri na tukiria ndi Ngai ri nigetha Ngai aingirire haha gatagati ri ni gutiga mehemehe Maina atige mehemehe Gachagua atige mehemehe Uhuru atige mehemehe Waruinge na Mobi tutige mehemehe tunyitane ithuothe mwega na mũru tuturie maru turie Ngai direction tondu Ngai niwe ena solution na tungituria maru rucio kana tukinina thikũ 5 kana thikũ 2 kana thikũ 3 Ngai ni gukorwo atuhete solution ni agututumira murekio na ni agutuhe solution na ni tukuma thina-ini uria turi tondu turi thina-ini na o uria tuguthi tukinegenaga niguo Kasongo eguthi akiumagio ngoro ciana cia Israeli riria mathire magithi kwe Farao makirorekie Farao akiaririo akiro rekereria andu a Ngai nake Ngai agithio kwe Farao akimumia ngoro tokoro hihi Ruto ni kumia romio ngoro ni Ngai nigetha twambe tucokerere Ngai nigetha twambe tutige kainegene tondu the moment tukamenya Ngai ndanegenagirwo Ngai ndathagwo Ngai nderagwo ni tuikare thi atutare that's the moment tukuona kiria maundu mega aniguo Kenya itu igucenjia nago mundu ta maundu macio marekwo ni Maina whatever he's doing is completely wrong for the community is completely wrong bururi ungigaiteka thakame kana ugatuika agiko itu ni mekurwa kana Kenya rwe whatever kana ni mukarijini itu thakame mujeru itu thakame muruya itu thakame it is not acceptable to shed any other blood Wanyita no matter Kalenjin Kikuyu it is not acceptable twagire kuhunjia thayo twagire gutangatha thayo twagire kwaria uhoro wa wendi wa Ngai tondu mutengerio na mutengerania gutiri utahumaga gutiri kundu tungithie kuraihu twathi na mbere na kunegena gutiri kundu tungithie kuraihu twathi na mbere na guthukiria micemanio andu aria angi. Number 2 andu aya ni kurakara marathi na mbere makirakaraga Ugirora temperatures cia Kenya cirathi cigebatirite oro kahora slowly but very sure uguo he handu he gukinya andu marakare na andu marakara ni makaumira barabara nu kambiriria kuhurwo mundu ukambie kuhurwo ni mundu gwitwo Maina Njenga
na mbuto yake iyo arathiũrũrũka nayo tondu mbuto iyo thaa ici ri andu ni maramimaka andu acio ni maramenya ni athika kia ndutu andu ni maramenya ni akorogoco andu ni maramenya ni akiamaina nyahururu andu ni maramenya ni amoro tondu andu acio marakorwo maumite kundu na kundu nanyita ni maramakwo tondu ni makiũĩkaine ni moĩkaine itũra-inĩ rĩao kũngĩkaumĩra kĩũndũ ta kĩrĩa kĩaumĩrĩte hingo ya mĩcũkĩ makaugĩrĩrio nĩ andũ othe niĩ nĩ kĩrĩa ndĩrenda gũthaitha na gũthaitha Maina nĩ atĩ desist eherera confrontational activities reke tũhunjie thayũ twetĩtwo tũhunjie thayũ twetĩtwo tũkorwo gatagatĩ-inĩ ka mwena ũyũ na mwena ũyũ tũrehe andũ aya hamwe nĩgetha tũmonie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhiana na ũthamaki wa thayũ ũrĩa ũhiana tũtigũ succeed twaga gũikara na njĩra yagĩrĩire tũtigũ succeed twaga gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire tũtigũ succeed twaga kuona wega wa Ngai tondũ nĩ tũkũhĩtĩria ciana nini nĩ tũkũhĩtĩria atumia akũrũ nĩ tũkũhĩtĩria athuri nĩ tũkũhĩtĩria bũrũri witũ na bũrũri witũ rĩu gũita thakame rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kũrehe kĩng'ũki kũrehe kĩrumi kũrehe mbara kũrehe thahu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa bata tondũ nĩ ũrĩ na revival Maina tiga kwenda kũhũthĩka kuonekana tũragiria revival ya Ngai tiga kwenda kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka Ngai na andũ a Ngai tiga kwenda kũrũgama kuonekana tarĩ ũragiria andũ mathiĩ na kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tuhunjia thayũ tondũ nĩ ũĩ kũhunjia thayũ reke tũhunjie thayũ. Wow. Nĩ waria ũhoro wa thayũ na gwĩciria that is the best no tũrĩ o haha thayũ rĩ akũrinũ maroragĩra mwena wa mahoya hihi kũringana nao marugaga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa kũhonia bũrũri witũ na mahoya maya rĩ nĩ tuona nĩ ma distractwo ona tũngiuga thaa ici ona nĩ ahunjia othe manyitane manjie kũhoya no kuona atongoria tondu na mutumia wa Rigathi no mutongorio nake na njira yake no erikinye mahoya-inĩ maya koguo at the end of the day mahoya na mo mararigiriria gukorwo ringi hari mundu gusponsite mauma political ni kuonania ati ona atongoria othe magĩrĩirwo ku abstain hari mahoya mothe ma niko ndauga ti ku abstain ti ku abstain kira kina bata muno niko ndauga atiriri twambe tuhere ithuothe tuturie maru o hari uri wambe tuherere Ngai ti gucokanĩrĩrio hamwe rĩrĩa Ngai andaga kũnina itũra rĩa Sodom na Gomora arĩa athire gũthaithwo andakanine itũra rĩu augire atĩrĩ nengerai andũ 50 arĩa matarĩ mĩtugo-inĩ ĩyo magĩcario makĩaga akĩmenengerai 20 magĩcario makĩaga nengerai 10 magĩcario makĩaga nengerai ũmwe korwo nĩ kuonekire ũmwe Sodom na Gomora ndĩngĩahĩire Nanyita korwo nĩ kuonekire ũmwe tu Sodom na Gomora ndĩngĩekire atĩa kĩng'ang'a kĩa mahoya ti gũkwaranĩria na Ngai yaca gũthiĩ kũu Nyĩrĩ kũhatĩ mahoya twacokanĩra atĩ nĩ mahoya ma bũrũri ti gũkwarĩria Ngai kũrabatara o andũ erĩ tu intercessor mũndũ ũmwe tu ũĩ kwaranĩria na Ngai arĩrie Ngai na maũndũ macio mathire Nanyita mbogo nyingĩ itirĩ rathi na gucokanĩrĩra icio no siasa ta siasa iria ingĩ mahoya macio mareko ri ni ukora mutheri hatirĩ Ngai ũrahoyo wanyita hatirĩ Ngai ũrahoyo ni mũndũ mũnengere mbeca thiũka organize na uke na ng'ania ũka nĩgetha tũibie ũndũ ũyũ woneke nĩ ũndũ mũnene ũcio ni ukora ni hypocritical prayers Wanyita, that's not genuine praying. Sure. Genuine praying ni rĩrĩa mũgũikara hamwe inyuothe andũ othe a Ngai metwo Rigathi ũcio etwo andũ acio othe metwo Uhuru etwo ona Ruto ri etwo mũcemanio-inĩ ũrĩkũ ũkĩrĩ wa mahoya na tũrahoya Ngai mũrathi kũhoya ũrĩa kũmunywo gĩtĩ nĩkĩ mũrathi kũhoya ũrĩa ũngĩ kũrumwo nĩkĩ mũrathi kũhoya gũthondeka formation ĩngĩ nĩkĩ kĩu nĩ kĩgongona kĩngĩ kĩrathondekwo kĩgongona kĩna ungumania nĩwanyita rĩu rĩrĩa mathire kũrĩa Mũrang'a mahoya rĩ tondũ andũ othe mehithanĩtie na mahoya rĩ rĩrĩa mathire Mũrang'a rĩ Rigathi arugama jukwa-inĩ rĩ mĩtambo ĩkũhorio ũguo nĩguo Ngai augire yahoririo nĩkĩ
Tegoko tugwitanite mahoya na mundu uri utumite mwitane mahoya ri ngi shaitani kire gitumite mahoya metwo ri ni gioka ni shaitani agioka guku kanitha-ini aingire hare nyone we no shaitani ri ngukirugamia uria wothe ndireka nyambe ndimuhoere nyambe ndimwaririe nyambe ndimwire riu tondu ni wokari ona thina uria we bururi wa githira ona makanitha ma kihingo subject ya kiria giekika ri kingiuka ri hau ri thina wa githira. The problem is hypocritical prayers ni mahoya meno hinga mena weji no kuri tondu ni mbeca cirauma State House nanyita ni mbeca cirauma ki State House nigetha muoneke ni mura support muoneke ni murahoya na muoneke ni murahoera Ruto kana ni murahoreria tondu the entire thing ni uria Mount Kenya murima ukuhorerio nigetha utonyeke tondu akenye Maina ni akirwo ni gutwara athike ateti central yare magiririo matigakinye ndirenda gukwira mundu uria muteti ona umwe ukugeria engiritekanie na Maina ati ni agutwaro aratwaro central Dakar central nwanyita akahuro tari akurira mundu wothe ukugeria kwigiritekania na gwika against uria mugikuyu agirwo ni gwika ndiakwira it will be so tough for them, it will be so strange. Riu muteti wothe ri kahinda ga gucenjia kahinda ga kwirira tondu kariho ni gaka macoke mwena uyu ungi kana matuike neutral matangathe ni mahera mehia mao tondu uguo no ni witagwo public opinion nwanyita tuthi na public irauga atia na uria Ngai arenda twahota kuicokanirira uguo ri ateti mutigathi gucaria Maina mukahuranirio nake na gaka ti kahinda kari andu metigirite Maina mona gatangi kondu vaca guguthuka muno na gwathuka ri acio marathimisha mani na Maina ri magacaragia gwa kuhitha makaga magacagia karima gakwe nono uria nyawirite itumbe nguirite itumbe uria hithanagia na karonyeki egeci iyo tondu maitho mamagi ni karonyeki gakona tari ruthingo uguo nigo makageria gwikati nigo makageria. So I will not wish tondu agenda ya Maina ni propagated ni andu megutwa Sudi na aria angi nio marakida kuyukirwe no this time uti mugikuyu gwita thakame this time uti mugikuyu kuhura mugikuyu uria ungi this time unity of purpose will be there utiri mundu ukurugama gatagati-ini ka mugikuyu na mugikuyu uria ungi ka mumiru na mwembu megukorwo mahiana atia na riu mundu uria uguthi kurugama against ni akahinywo no kahinywo na njira itari njega njira ya matharau na gutiri kindu kiuruta ukiukirirwo ni muingi o hari ori tondu kona peace nironi mundu gwetwo Kimani wa Moro na mundu gwetwo Icung'wa aria ma supportaga motion no nira mokereirwo makegeithio uguo no guguthie niguthukire na gwathuka ri kiundu kiu ni kiuru ni kimurimu kiuru ni disaster ni kimurimu gioka ni kiwave na kiwave gitithakagwo nakio mundu ndathiaga against the wave aigiraga wave-ini tondu kiri mutongoria ri tugatwarana. Wow. Maina ni acokete kumira magongona-ini mothe turi hau hariwe gutire handu gwiciria hari na crowd araga kana ukaga andu ake. Is this danger kuri community tondu nirigwa akenya makiuga uria metagwo tene ni macokereirie uria kwagire ni atiriri ena right by all means ena constitutional right ya kumira kwaria gutangatha. The problem area ari nayo araumira niki na aumirira haha niki interpretation yaku na weri irauga atia andu aya ni macokete andu aria maturuithirie ni macokete andu aria maturagaga ni macokete andu aria matuhuraga ni macokete riu kiria arathondeka ni go profile anake aria mamumite thutha ni kuma profile nigetha magacoka kuhurwo uguo no gukorwo hihi aria maramupushi o haria maramupushira ri maramupushi nigetha kugie na kaundu ta kau tondu nukuririkanaga Ruto agiga campaign nyahururu ri ni mathite guthukia mucemanio wake na Ruto ndarekagira Ruto ndohagira tukukoro no gukorwo ni profile nigetha ahote kumuthinja amumenithanie na andu kwao tondu ni kumenora meno ni andu kwao ruri agatoka muringari oga reke aringwo ani arenda gututhukiria
no ikorohia noguo ningumucaria Maina ningumucaria ninjui nitukuonana nake na ningugeria kwaria nake nigetha ndimwire haha hena ugwati na kire urageria gucokia ri ni ugwati mutheri ni ugwati kuri nginya ururiri rwa Gikuyu wow turi o hau ri nigetha tuthie na mbere tukirikiriria ri muthenya ucio kwari na mahoya ri akuri no mari ku amwe angiao makioneka State House na gwakinya ni guku crowd kana akenya ingi riu matiuragira tu atongoria tondu ni makicenjirie moragira uria atungatiri marauga riria kwagia ati amwe makiri mwene uyu wa mahoya na yangi me State House hatire ringi atironania ringi kuthi kuona Ruto is not crime wikara thina Ruto is a president of Kenya hatire crime acha ucio ni muthamaki no ina kirauni no ina federal ya Kenya no ina State House kuthi visiting the president is very legal very okay na dosho mathire kuona president ni mena democratic right to meet the president nacio mari Nyeri they had every right to go and visit conscience yaku ri we wathire ku ri niyo ina bata nwanyita dhamiri yaku niyo ina bata ugethi wathire muthenya ucio niki riria andu aria angi mathiaga na guku inyu mwathire na guku mwathire muthenya ucio niki riria aria angi tondu ngorino icio ni ciwaine nwanyita ndindaga kwaria wa ngorino tondu ni njui ngorino ti ngorino nwanyita ngorino ti ngorino tondu aingi ao ni aratakona ni mitu mitheri ni maingi ni magi aria angi ni lesbian aria angi ni ajuju aria angi ni ndimoi no ndirauga othe no 90% aria njui aratakwa aria ndotwa na korwo tukikuruhana handu na handu nio mendagia bangi mekirite iremba-ini ciao nio marahura umaraya muthenya ungi ndironire mundu ungi akirwo arari kirabu aria yabidire ohore kiremba nigetha matige kumuona arari kuhunjia kirabu acha arari kuhunjia nikirari gwika kirabu na ti pastor maria mekagwo gicunje kia 60 kana 70 kia ngorino ni mikorana ni mitu nwanyita ugo gutarati andu aya giki ni gitambaya na gitambaya mundu ni wokiheaga meaning nwanyita gitambaya giki kiu mohaga mutu no ndigitwe dustbin na kihate haha nwanyita gitambaya kiu no ndigitwe uthingu na gikorwo ni uthingu gitambaya kiu no ndikiohe mutwe nigetha ngire haria ndenda gukira tondu na karathinga makiohaga gitambaya kana matiohaga ni mohaga gitambaya ukora wa andu aya ri ni ndirauga othe ri ni ukuona kure State House na ni ukuona guku ukona ni hari na weji no kuri andu aya ni maruaga ningi ni kuri kiama kimwe kia Korino kima controlaga acha onako ni makanitha mathia kanitha kanitha iria ingi ugo ndugirireirio gukorwo kuri ori ndugirireirio gukorwo e mwena uyu kana we mwena uyu tondu uyu ni Maina wa OTC wathondeka mahoya na ni ku invite dana kwandikira marwa na acio matitwirite atiriri ni kugirio magiririo guthi mucemanio ni muthamaki wa metire ukai ametire mathi makerana uria meranie no moi na nigetha mahurwo bicari moneke makihurwo bicari muthamaki nikikendaga nikiendaga kuhuta nwanyita tigire bakirario haha ino ni andu a Kenya citizens ya Kenya marahuthika ni undu wa agenda ya mundu umwe mukoroku tukirikia ni turonire ure wari president Uhuru wa Kenyatta ni aracokereirie o ringi na miario yake rari mugaru muno no ri arite last time rita riri arerire Gen Z matigetikire indo ciao sikoro sikiyo ni atongoria ria mari hothaisi na aramera maumire mujensi ndari na kindu riu nigetha baba itu Uhuru agency magitire indo ciao ri ni indo iriko arauga na arera ngena atiriri ata we wa muke mugitire indo ici ni tuthigineire niki uthigineire thithineire no tokwa baba itu ni mathithine arari agency mugitire indo cianyu ni indo iriko muragitira cianyu ni hari kindu gya kugitira hatiri kiria areka ri arenda kumobilize boto
ya kugitira indo ciao na nikio agweta nginya mwari nigetha mwari oke atuike mutongoria a prepare mwari ni undu wa gite kia rucio andu acio ni monaga kuraihu na manjagia mibango yao kuraihu Nanyita hatire kindu jensi ki hau kiao marathi kugitira ni indo ciao ile maruga hard won indo ici twethete na ruo indo ici cito jensi twethete na ruo nanyita tucigitire mutigaikare ndi oro uguo mundu okia mutunya indo ici twethete na ruo tutire ho aca ni indo ciao araririe ku arega kwariria kuria kungeneke araririe ku mathiko-ini ma family ini tondu ni indo cia family marenda kugitira riria mungikoragirwo piu ni micuki mungikiwa supportete Uhuru igana kwa igana mungikiwa wahura ni twatwarire Uhuru barabara igana kwa igana no ndagika ya muthia twetirwo mikora gite kioneka tutiakuhiriria hau ringi riu nigo andu aya manjirie ku rebel makeja kunegenaga mwatuhenirie niki micokia kireo hau akiro mathinji othe kogwo nikio jenzi irakuonio na bumwari uri waigua Uhuru aking'ang'ana kuria ciana iria ciuragirwo kuria ciathire ciana ingi cira abducted tori ni ararutire statement yo nemwe nikigira tumarute statement ni undu wa indo actually naramakiria andu muno tondu aronekaga ta acokire mwena uyu ningero kararia mugaru ugo nigo tuthakagirwo hakiri gaka ni kahinda karitu nao na nikio marageria guthaka hakiri mwena uyu makageria guthaka hakiri mwena uyu no gaka ni kahinda karitu andu ni matuite matua Wanyita ona ni ndingigeria kuhenia andu ringi na ndingigeria kuhenia ki tondu twana henania na riu ndungihota ringi tondu andu aya ni ugithi gutumura kanwa komera kina ni marakwira ni marahena ndunaga nginya content ini tungihetia karaini kamwe ona me hau mandikite makwa ni 19 ti uguo tondu andu aya ni ugi ti aitirimu ati ni ugucihenia ringi kahinda gaka marenda total liberation ona muthi ndona nduri na time content manene muno Trump ni arugama na uga egutambura tu female and a male ugo nigo taugite na riria wokite haide to ndakwire Trump ni egushinda na ashinda ni akarugamia ungai Trump ti mwega ti mundu mwega no roho hari roho ekiritwo ni ngai ni ekunjuga na nikero na nginya guko muno kure muno ekwambiria kunjuga ni bururi uyu ni ekunjuga nigetha kigongona kia ngai kirugame ucio niguo fata wa Trump kucokio giti-ini ni undu wa bururi uyu ningagutariria gitumi tondu ucio ni muraihu muno ndetagwo ndura wa ruingi apostle na gutangiria ugo ningi kwirite ngoragwo thiini wa nyumba itagwo Coffee Plaza na Coffee Plaza barabara-ini ya Railway Lane off Haile Selassie Avenue. Coffee Plaza ing'ethanĩire na bathi cia Easy Coach kana Ena Coach hakuhĩ na railway station. Woka nĩ nyũmba ya green na yellow iriganĩtie na nyũmba ĩtagwo Kahawa House, na hau thĩ wa Kahawa House nĩ kũrĩ bengi ya Equity. Tigana na bengi ya Equity tondũ ndũrĩ na mbeca wĩigĩte kũu ndeigire mũigaga becima ũke na haha mbere hanini he nyũmba ya green na ĩhakĩtwo rangi wa green na yellow ũingĩre thĩiniĩ ni ugutokora ku gorofa ya mezzanine floor. Gorofa ya mezzanine floor ni gorofa ya itonga tawe na ngai ni gukurathima ni nyonaga andu kuma Monday nginya Sunday one on one ni tucemanagia ni tuli deliverance services tukaga kuma Monday nginya Sunday na ngai akurathime na ngai akwende na ngai agutongorie ni ndakuhoya na gitio muno mwiritu ugutwo Mubire page yake ni radi kahora muno ni ndaguthaitha tu subscribe wota subscribe ite share wota hota share na ucoke like na riu ri tondu ni tuhitagia turi andu tutikoragwo twi 100% sure na content ino tukoragwo nayo ringi ni kukuhe ni gwari information itari correct tia kunuma tia kujereria uru tia kujira maundu moru we just correct me jira te haha ri gutia 87 ni 97 kana ni 78 just as simple as that. We are all learning we are all in school I need your advice, you need my advice, so let us work as a team. Do not abuse. Abusive language does not pay. But when you correct me with love, I become a better and a greater king the way you would want me to be.
Wow. Niko ni chege dogo. Hey, fiyo. Anage yakurathime muno bethe ni nyonaga ukoragwo we very busy na ni ugeragia ni ngoraga wihuraniriria andu haha. Tari kwihurite andu. Na ndiri ndona ona muthenya ona umwe wagite kwatendera andu acio. Koguo ona we Ngai akurathime muno. Asante sana. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke